Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa ni gukorwo na nie ni Juma thaka na turacokeria Ngai ngatho ni gwituhe Juma njega uu. Hihi we maundu maku matari atia? Ino tabarire ingi ni Gitati haria njukaga ngagukundia kirira kigi atumia ciana ciao na muno nginya kana gakairitu kana tu tonini twina tuo micii. Na riu hihi ri waga ukorwo nduri maitho ka nduri matu kana nduri kiga kimwe no kono ucio ari wonje munene muturire-ini waku. Hihi ri ucio ni wonje nama ni ndikuona ari wonje no kwaga kioneki hau niho wonje munene urokira. Hihi wahota gukorwo nduri na maitho no wina kioneki ku muturire waku twike wi muthaka. Umuthe mutumia uria ngureheire ni mutumia ugereire maundu maritu na gukorwo wina mwana utari mukinyaniru hihi biu maundu-ini make mothe no wenda kwita mwana ucio takionje tondu eri mena kioneki na ningi twina mutarani ukorwo agitwira atiriri maundu mau ri tuwikate ni twikare na mwega njitagwo wa Karura Manyara tuthi na mbere na tugicokereria ndacokeria na gaturwa-ini. Ageni akwa ni marikia gukinyana ndacokia ngatho ndina mutumia witagwo Wanja. Thank you muno Wanja ni guka ndacokia ngatho muno na tucerera guku gwitu. Muthoni oro waku ni kwega muno ni wega ni gutucerera ringi. Wanja ngeithie mwiroreri witu ukimwire witagwo ati ukiumire ku na hihi kuri ukiumire wagitiga kuhana atia? Thank you muno wa Karura ona ni ku njitagwo ku wa Kameme. Njitagwo Grace Wanja na nyumire mwena wa Kiambu na ndiguku ni undu nyina wa mwana ukoragwo na autism na ti mwana riu ni muthuri ni mwanake wa 26 years. Nikio riu njukire guku na ni ndakena ni undu wa kunjita guku niguo ni wega. Muthoni tukigeithani imwe mwiroreri itwacemania Juma ingi ritirita ya mbere gukorwo haha na ni ndakena tondu ri ni riciria riega muno weka kwa kwamba kuma guthie nginya wambe uthikiririe tabarire ino na umirorere niguo utuika wa kugunika. Ngoragwo ndi mutaramu wa maundu ma mucie kana counseling psychologist, maundu ma familia, maundu ma kihiko na ureri tocio twenda kwaririria haha na no ngoragwo ndi mwarimu wa senior school Oshwal senior school Westlands na kuma nyumite njiarirwo Gaturi Gotana kuria Muranga ngahika mukuru-ini Karundu. Yes nikio nginya we no utana na githomo giaku. Mwiroreri wakwa tabarire ino niwe irarongoreria we hihi wina mwana wina wathe o wothe kana ni wa kihakiri kana ni wa mwiri kana ni kwaga kiga kana ciiga imwe gukorwo citiraruta wira wega na ungikorwo hihi wina kiuria tugithi na mbere na kwaria ndereti itu yo muthi no utume kiuria gĩku kugerera 21182 kana mwena-ini wa Facebook Kameme TV Kenya kana mwena-ini wa Instagram Kameme_TV Kenya kana wa Karura Manyara mwena yeri Facebook ona ningi Instagram. Wanja ni wakorwo wagweta waiga wina mwanake tondu wakithia na miaka 26 ukoretwo na thina witagwo autism. Hihi tatuhe kathabari kau kuma kana gaka gaciarwo ri kana riria wari muritu ri hihi ni undu wamenyire uri muritu kana hathiri ati? Aca wa Karura ndiamenyire ndi muritu na hingo yothe iyo ndari na ndari na thina wothe na mwana twagithire na agiciarwo tamu yake yagikinya ya guciarwo onokorwo aciarirwo na cesarean section no titande ndari na thina niki aciarirwo na cesarean section ni tondu ni hari na sky ya mwana ucio wa mbere riu ndagitari giciria ni risk gugwika ati kugeria guthie normal labor kugo ti mwana wari na thina kana pregnancy yari na thina na aciarwo ri ni maheagwo square ya maheagwo maciarwo score yake yari njega yari hai muno na tugikiinuka no twakinya ta ciumia 3 ndainuka ri mwana wakwa ni agire na conversions na tugigicoka thibitari na kuma riu agia na conversions ni hatwikire karugendo tondu ni twathie thibitari tugakoma wiki imwe igatwika controlled tukainuka tugaikara ta wiki igire ningi akagia na conversions ringi tukawacoka thibitari na ni twathire kahinda ga conversions on and off takinya ta mieri 3 guo. After mieri 3 ri ni conversions ni cia twikire controlled no mwana ni ikarire dawa-ini ta miaka 5 no itiagicokire cia kugiririria tukungara cia kugiririria kungara
na no ndagicokerie ngatho mwathani ngatho tondu itiacokire ni ciathirire hihi mutarani witu undu uyu wa kung'ara ri ni ciana ciothe inging'ara kana no mwaka cikorwo iria cirang'ara cina gathina kangi kiu ni kiuria kiega muno nyambe njoke ikinya rimwe he kaundu ndanyita hau auga atiriri we aciarire mwana wake oro wega na gikoragwo gikikeno kana matarajio ma o muciari wothe mutumia wothe wohete nda ati ni agukinyanira ihinda ni rigukinyanira riria riagirire na hote guciara mwana wina ukinyanire na no riu ni guthia ugakora riu ni wagia mwana nena kaundu fulani na nyambe njaririe horo wa condition ino ya autism maita maingi aciari kana ihota kuoneka within the first 2 or 3 years no haha ni hambeia kuoneka tu dalili twa maundu matarakinyanira thi wa mieri 3 thi wa mieri 3 na uga I think uga 3 weeks agire na convulsions na 3 weeks to nginya akorwo mwana wothe wage na convulsions ni autistic ni ukona maundu mangi tofauti magikwa makireherera uhoro wa kiria wa convulsions kana kung'ara guku koguo mwiroreri ungiona kana aku ni kambeia ukona na kung'ara ndukambeia kwamba conclusion kana gutengerera kuga mwana wakwa ena autism ni wega ukamutwara thibitari niguo akarorwo wega niguo uhote ukorwo kimenya ni makinya mariku ma gukinyukio niguo tuhote kunina maundu ta macio niguo na hihi mundu e murito njoke hariwe muthoniri mundu e murito no ahote kumenya kana gaka nguciara ni kagima kana kena oge gukorwo na gathina kake he undu ngituirio umenyekane okay nikio kwiragwo atiriri wona woha ndari tugaikare mucie nginya riri ukagia mwana mieri kenda yathira ukambeia guthie that check up kuma haria bara nginyoe unoko we very consistent maundu mangi no maya uko makioneka ataramu no maya uko makidetect maundu me thiini muno toguri takauga uko mwana gacio autistic no there are some things maundu mangi mangioneka ringi mwana ni ikarite uru na maundu tofauti mangioneka kuringana tariu ni kurekwo scanning nowadays ona mbere atukinyite gutengerera kumenya kana mwana ni kahika ni kairitu reke tukarekaga kwamba kuona kana mwana ucio ni kaite na njira yagirire tondu ona positioning ya mwana uri ikarite ndari no icungiririe mwana wako na mathina niguo wanja njoke hariwe riu mwana uyu ni agitiga riu kung'ara gugucoka guthia atia okay ni atiga kung'ara no aigua twatigana ndawa na miaka 5 no ndanagia na meet milestones ciake uria mwana akinyaga hana ni atheka ni akuruma ni eka atia da hotaga ku meet milestones ciake ta ciana iria riu ingire tondu na guthie athire na 24 months iyo ni miaka 2 koguo ni mwana mucerere muno ona gukuruma ni acereirwo muno na undu mwe wa autism ni atiriri ni agiaga na speech tariu ni ambirie kuga mam kana baba afu igicoka ikiura ni ciocite ta mieri 9 uguo no ni ciacokire at some point igicoka ikiura na uguo mutarani uiga mwana wa autism ndamenyekaga tene ti ni akagea na autism kuria magithiete na mbere ni maroiga ati ni maramenya na 18 months no kaingi ni between miaka 2 na miaka 3 na riu we wamenyire na ihinda riri mwana uyu ari miaka iriku nigetha umenye thina wake ni uyu ona ndiamenyire na ihenya tondu no igua ni kahinda gathira na hindi ne gutira undu wa autism ndoroikaine gutirari na information tondu na wathi kwi ndagitari ukoiga ndirona mwana uyu ungi kana ndaranyita tiga kumuhika tiga kumucompare na ciana iria ingi no ni ndaikarire muno itari ndamenya mwana wakwa ari ona thina no ndiramenya ni thina uriku tondu ni ngathie micamanio ya Down syndrome ngaigua kwina mucamanio wa Down syndrome ngathie acio mena thina ngathikiriria no ngona okay mwana wakwa ti uguo ti thina uyu we naguo ndainuka no na ndiona thina uri ona ciuria cacoketio kwina ciuria itari ndiracokerio ni mundu ngaigua kwina mucamanio wa cerebral palsy ngathikiriria na interact na ciari arangi mucamanio gathira ngainuka no nona tutire turona ndirona thina wakwa gutire ndagitari uranjira ati mwana we na autism actually ndigwicirio na riku ndagitari uri wagwetera kiugo ni kiunie asa
tondu ndacokire kumenya mwana uyu na autism thomete magazine ya Reader's Digest yari ya South Africa. Riu ndathoma magazine iyo ri story ria yanarititwo hau ri rugano ruu ruothe nie ndeciragia kana marokite gwakwa marona mwana wakwa maracoka South Africa kwandika rugano rwao tondu ni rwahanaine fiu na ni maheanite address hau na ngimandikira na address icio ciaheanitwo ni manjokeirie na makindumira mafuku ma guthoma na ngigithie through no riu ndinacoteka ndinasolve anything kana menye guthie njira iriku tondu nona riu mwana wakwa ari eguku na nie ndireciria riu thina wakwa ni nie guku Kenya ndinyika ndionete muciari ungi wina mwana tocio na ndionete mwana ungi wina thina tocio hihi umuthoni tondu mukiri atarani na ni mukikoragwo na aciari taya kono na ciana ta ici ri guku bururi-ini wa Kenya ni kuri support group na ikundi cikoragwo cikinyitirira atumia kana ciana iria mena mawathe matiganu kiu ni kiuria kiega muno niguo ni kuri na nyambe njokerie wanja ngatho muno ni kuoya ikinya ria guthuthuria ndenda ugerie ku imagine ni auga atiriri ati ndeciritie kwina mundu gwina mwana tocio kana kwina case igiteo Kenya na coka uga atiriri ni athiite mathibitari maingi no ndagitari matiamwiraga mwana wake hana atia gatatu ni athiite forums nyingi cia Down syndrome agathie cia cerebral palsy no agakora gutire maundu macio mothe mararĩrĩrio gutire maramachi na ki maramachi na condition ye wake nyumba agicoka agisemania na kiria magazine ino ya Reader's Digest ndiagucoke ngatho ntondu wa riri ni gwitikira gukinyukia ikinya riu ria gwenda kumenya uma na gukinyukia ikinya versus kana ukiriganithia na muciari tondu kwai nao magite mwana wa muthemba ucio na makamuhitha kana makamuoherera handu there are support groups various support groups na hene emwe iria Autism Center in Kenya it's in Nairobi na kuu ni andu ni mathiaga number 1 matiroraga o kiria matiroraga o mwana peke yake there is a therapy session ikoragwo ikiheanwa kuri ginya muciari toyo tondu ukoraga atiriri ona aiko muciari ena mwana tocio ri ona mwana muciari ni murwaru hakiri niguo ni murwaru hakiri why am I saying this ugutafatafata guko wanja tafatafire ginya akinya kumenya mwana wake na kiria no guthumbuka hakiri na gukoragwo gwe kurito angikorwo muciari uyu ri ararora mwana uyu wika riki muciari ciengiheho no ukona ni muciari mwana akuwa ki uritu munene wanja riu ni turuge riu tuge mwanake waku riu ni mugima toguo wakiwe na miaka 26 kamuiria kinye mekeno 26 ri he thukuru hi wake mutwarire kana handu wake mutwaraga hakuhi o muthenya ringi agithome kaundu kamwe kana twiri ni gwathirie ate kana ni cukuru iri kwa mutwarire muciari wina mwana autism angikona cukuru ikoragwo uri hinya muno tondu ni ukumutwara cukuru ino ukerwo ketuikare nake umuthi hwaini ugiuka ni tugukwira kana ni meguthie na mbere ugikinya hwaini urerwo we mwana waku aya ni manoga tondu ni makoragwo me hyper mena tumihango mati guikara hamwe gukinderia concentration yao ikoragwo nini muno na angikorwo ni concentrate ndangini na ndagika icio ni nyingi muno ndagika 5 kaundu kamwe ndangika ndagika 5 ni ahambire kuna ni akire ni afutafutiki agaritwa riu ni rekuga ona kwatire gakuhuthirira mwana no ni mwana wonekaga te mufutafutiki ona ko ti kwenda renda kufutafutika na thukuru ni ndagithire na kuri twagithiaga agaikara mweri tukerwo tume ugathi kundu kungi mugaikara mieri 2 mukerwo mume na he thukuru imwe ndacokire ngikiona na ni mahotire kumaccommodate na ni ikaikarire ku after riu guthie thukuru nyingi we no thukuru iyo ri mwene cukuru iyo ni ahotire kumaccommodate tondu ndamukorire riu ona na ciana ingi cia autism mwana waku riu ni ndambiria kuona
thukuru ina ciana ingĩ ciĩna autism na no kuo ndambĩrĩirie kũmitia aciari angĩ mena ciana ta icio no na hĩndĩ ĩrĩa angĩ othe ndũraga nika hĩndĩ ĩyo yothe rĩ tondũ ngĩthoma magazine ĩrĩa arĩ na mĩaka 6 koguo mĩaka 6 ndarĩ nyika na thukuru ĩno ndacoka gũthiĩ rĩ twathiĩ na mĩaka 8 koguo nĩ waikara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ o ũguo ngĩmenya mwana wakwa ena autism no ona ndiahotaga kuuga kiugo kĩu no rĩu nĩ ndũ rĩu ena mĩaka 8 rĩ haha nĩho ndambĩrĩria rĩu kũingĩra kuona cukuru na ciana ta icio na ndakora mwarimũ ũyũ ũhoro wa autism na ndacemania na aciari angĩ hihi aciari nĩ mũkũhingũra grupu gĩkundi kĩmwe mũrĩcemanagia mũkaranĩria kana gũgũthiĩte kana mũrĩonanaga thukuru mũgatigana nĩ twambĩrĩirie kuonana cukuru no nĩ twacokire tũkĩambĩrĩria organization itũ na support group na nĩ yacokire rĩu twacemania o kĩhinda rĩ nĩ yacokire gĩciara Autism Society of Kenya ũrĩa ndĩ founder member nĩ wega rĩu ona itanamba kũrũga he mũthoni nĩgetha ahote kũnyitanĩra kĩrĩa ngwenda kũmũria rĩ maũndũ ma mothe nĩ wagerera no wĩna mũthuri na wĩna mwana ũngĩ kũiganania ũkũhota kũiganania atĩa mwana ũyũ nĩ aragũbatara makĩria ma nginya ũyũ ũngĩ mũthuri nĩ aragũbatara kũiganania gũkũ hihi wahotithia kana ũhotaga atĩa ona kahinda-inĩ gaka ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mũritũ mũno no nĩ ngeragia kũ balance o mũndũ na hingo yake na ũngĩ na hingo yake ta mwana ũyũ wakwa mũkũrũ nĩ wa mũirĩtu koguo I have to be very careful no mũhaka ndĩmenyerere mũno ndagakĩũrĩre na nĩ tũcemanagia na aciari aingĩ mũno makoiga ũrĩa ciana cirecokia no nĩ demanding mũno kũrora ciana ta icio ikoragwo ũndũ mũritũ mũno mũno mwĩna mwana wa special needs mũciĩ ikoragwo ũndũ mũritũ mũno kwĩ family yothe no ta rĩu harĩ mũirĩtu wakwa ndatuire Fridays ĩrĩkoragwo ĩndĩ girls day out rĩu koguo every Friday rĩu nĩ mũirĩtu mũgima na ona ndarĩ mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo athomaga ona primary secondary ona university nĩ twagĩaga na kahinda gaitũ ithuĩrĩ na twatuĩte yo nĩ Friday tũrĩkoragwo girls day out nĩgetha nake ndakaigue amũtiganĩirie nake mũthuri ona mũthuri arĩ o hingo yake no mũhaka tũ create time cia mũthuri tondũ ũguo tũiga kĩrĩa condition ĩno rĩ nĩ affectaga family mũno mũno na thuri aingĩ nĩ moraga kana agakorwo arĩ o kuo no ndararĩ na shughuli na mwana ũyũ na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ akoretwo hamwe na niĩ mũno mũno nĩ tũnyitanagĩra no nake time yake no ĩkritagwo ĩrĩ oho rĩu mũthoni rĩ ngwenda ũnjokerie ciũria na angũ ithatũ ũnjĩre kũrĩ mũtumia ũratwĩrorera kahinda-inĩ gaka ahota gũkorwo na ndarĩ na mũthuri kana mũthuri ũratwĩrorera na ndarĩ na mũtumia nena mwana ũcio hau ũikarĩte hau nena mabataro make mwanya harĩ ciana iria ingĩ agwĩka atĩa eika na ningĩ kũiganania ongorwo kĩrĩ na mũthuri na mũtumia na ciana ingĩ rĩu mũgwĩka atĩa nĩgetha mũigananĩrie o toguo wanja aratarĩria mũgũkorwo mũigananĩirie na rĩa gatatũ rĩ arĩa marahitha ciana iria ciĩna wonjeri ũmarĩrie wĩta mũtarani ũmere kana nĩ wega maragĩka kũhitha ciana ici twanaigua angĩ mahingagĩrwo nginya ciugo cia ngũkũ na mwana ũcio agatinda kũu nginya andũ a itũũra nĩo macokaga kũmenya nĩkĩ warĩria andũ acio ngwambĩrĩria na rĩrĩ nyambĩrĩrie na mawũigui kana emotions iria mũciari toya akoragwo nacio na maita maingĩ ũkũthiaga ũkarora ndirahũra thuri no ũthiaga ũgakora rĩrĩa kwĩna mwana wa mũthemba ũyũ rĩ mwana ũcio atigagĩrwo mũno mũtumia rĩrĩa wone mũtumia ũyũ ndarũgamia mũtumia ũmwe haha kana mũtumia ta ũyũ rĩu ona amba weherie mũthuri tondũ nĩ tũigua we mũthuri nĩ akoretwo me hamwe nake rĩrĩa rĩu wone wanja wika ena mwana second born wĩna autism na hena mũirĩtu ũrakũra meet normal developmental milestones na waraihĩria mũirĩtu ũyũ nĩ aramenya ũrĩa kũngĩthiĩ haya ndũkariganĩrwo wanja nĩ arabatara gũkorwo na atumia arĩa angĩ in the society nĩenda kũingĩra twama tũu tũkoragwo kũu tũtatĩ tũu tũkoragwo kũu na wanja nĩ inaga kwaya kanitha-inĩ koguo wanja rĩ aragayonio in small pieces so na ti atĩ wanja ũrarũgamĩrĩra atumia othe arĩa mena ciana cia mũthemba ũcio wanja ti atĩ mũthenya wa wanja ũkoragwo na mathaa 36 hapana mũthenya wa wanja ũkoragwo na mathaa 24 just like any other mũthenya wa mũndũ ũtarĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio
Koguo ndenda wone atiriri mwiroreri ati mutumia uyu ni arabatara gukorwo na hinya wa mwanya na hinya uyu umenye ni uranyuika muno tondu wa maundu macio mothe aragia ku balance. Koguo mutumia to uyu ka muciari to uyu ri no anyitwo ni kindu gitagwo stress. Iuritu cio tondu ona ai kawaida tau normal conditions wa karura ri aiko wena ciana igiri kana nginya ciana ithatu ri ona ciko ni ciana cira meet developmental milestone ura kwagiriire ri no iguaga ni iragutengeria uyu nake wina kiria wina these variations cia ciana cina mithemba tofauti. So what am I trying to say? Ndageria kuga atiriri mutumia to uyu ka muciari to uyu ri ndagerirwo number 1 akamba agetekira ati uguo niguo kuri akamba agetekira mwana uyu ni arikinya handu akairirie na gwebu nene muno to ni maugaga mbu ni akwa wakimenya atiriri ati mwana uyu ni arikinya handu anyite mwana ucio ngi na arege nake niguo wanyita na nikio mwaja ugiria atiriri mwana uyu ni amutwaraga kiroko kwa ina kero ni twageria no tafadhali ya mwana waku I can imagine aiguaga atia akirwo mwana wake ndaretikirika na maundu maria maratuma mwana wake aigwitikirika ri ti maundu maria we erehereire ni maundu tumekire atia mamukorire nyambe njugi atiriri maundu maria wa karura na wanja na mwiroreri tutangihota gucenjia ri twikaga ati tucenjagia mauigui maitu kana murorere uria turarora maundu macio na riu hau mena mau mothe ri ikuiganania haha riu family-ini kuiganania yes muno hau okoro mutumia we na muthuri nigetha na muthuri ndakone gitumi gia kura hihi one mwana utari murigori kana ta mutumia ataramutuirie tondu maundu mothe aragithi he mwana ri egwikate nigetha hote kuiganania wa mbere wona haria wamenyera ati kwina thina tocio family-ini he kindu gitagwo kwaraniria family-ini communication is key to everything family-ini ikaria muthuri ucio waku thi onake no arona uria kuhana no ni wega uikaria muthuri waku kana mutumia tondu ona atumia ni marona magatiga ciana makoga atiriri itu goticiara gwa ciana cia muthemba uyu no anyita koguo oikathi na muthuri waku kana oikathi na mutumia waku okamwira atiriri ithe wa Njoroge kurigana uria maundu mahana ri na kurigana uria mwana yaikarite ni arabatara mathaa maingi na ni arabatara nginya kurorwo kuingi na no ukore ndi arumurora muno ngahana tha njikite atia handira kuriganirwo ti ati ni kuriganirwo nguriganirwo ni turi kwagwo na mahinda maitu nawe ona ko ni ndagika 5 ukamenya ndagika 5 ni ciaku na ndukariganwo nginya ndagika icio 5 ri no tukorwo twi nawe mwana ugiririe koguo no ngika atia no ni mano mwaka muigaranie naho hau hakiria ha uyu urahingira mwana nake kumutara atia njokere haria njugi atiriri muciari wothe mutumia wothe ekuhanda ri kana aciari ri aria ma expect mwana ri gutire mundu uikaraga thi makauga ati ni gubanga turabanga riu tugie mwana wina wathi gutire tukoragwo akunya na maundu manene muno ugabangira mwana ucio nginya mbere nginya muciarite ukauga nginya riu ona kungigakinya hindi na ri ni agatawa cukuru ya muthemba muna utamete aguciara na brain development ya muthemba gani koguo uti mundu wandikagira Ngai maru akamwira atiriri turenda mwana wa muthemba uyu apana we all wish for the best na ni tuhoyaga muno nginya mundu ohete nda koguo uyu urahingira mwana ri kegwiria nyambe ngwire undu umwe ona ciana ici cina mawathe mayari mawathe mothe ri ndarona ena kuguru kumwe ndari mawathe mothe ri rigitimukinyaniru ri umenye kuringana na ugima kana na yetagwa atia psychology kuringana na psychology kwiritwa atiriri every person is unique kana o mundu wothe akoragwo na weta tena kiria unique tu unique kana ejira yake ya mwanya kaundu ka mwanya atahana ucio ungi tondu riri ni tuonete nginya andu matari na hinya wa kuona maratengera ihenya na magacinda ongedere maguru na no what am I trying to say mwana ucio waku wina akeri ungimugarurania 360 degree no urikora ena kaundu he kaundu nyonaga agaciana cia autistic ni mahota meka ability ka muthemba ka kuhota gubanga indo na mutarana no afange na cokera maita maingi mwana gabanga exploit this talent kana ka uhoti gaka ga gubanga indo guthondeka beads athondekage tumigathi na tukirikiria njurie wanja atiriri wanja ningi kurora uguo ndona wina riri muno na ni kuri atumia tukiona mena ciana cio makeriganirwo tondu maundu mothe riu ekirire he mwana hihi uhotete kuiganania we wanja ndukeriganirwo na John waku
no kengikwire niko norona ni ndiriganirwo no ni ndiriganagirwo rimwe na rimwe ni kwisia ni hetikiritio tondu no igua tari uhoro wa uguo mutarani aroiga ati mathaa mothe ri ni tugukorwo uroreithie mwana uyu koguo ri he undu gwetirwo igatiriri ni nguni thaa cia guthikia ma ngwire aciari aingi ndi umwe me na ciana cia autism matire social life gutire aca ati ni uthire kiama ni wikire ati mundu kiongo giake gikoragwo kaingi ohe mwana gikihura ohe mwana no na riu no hitukirwo ni maundu social muno na tondu uguo waiga ni waiga wega muno tondu ni mwiriganagirwo nginya gukorwo mutie na muturire ungi nja wa gwaku mucie na mwana waku ri tariria mutumia ucio kamera-ini iria hihi mutumia ugikorwo ni eriganirwo kana mutumia uritwo ni ngoro biu akaga mubata wa muturire tondu wa mwana ucio mutare tukirikiria kengwire muciari uyu wina mwana wa autism na generally muciari wina mwana wa special needs ndukeriganirwo tondu riri Ngai akuhete mwana ucio na ni agukuhe hinya wa kumurura ndukeriganirwo ona hanini tondu riu eriganirwo ri no gukirora mwana ucio ni ukwiriganirwo uthie into a depression riu nona riu mugukorwo muri andu eri arwaru mu nyumba matarahota guteithania koguo ni wega muno umenye nawe ri wina muoyo life wina life ya gutura na family ino ingi yothe ri mwana ucio ciana icio ingi muthuri niwe marorete iguru koguo ndungi afford kurwara ndungi afford gukorwo ugithie into a depression ni thengiu muno Wanja Muthoni ciugo ciaku cia muico kwi mwiroreri witu ni wega muno Akarura mwiroreri ciugo ciakwa cia muico ni ici mwana ucio winake ni kiheo o ta uria uhetwo ucio ungi uri na ugima mukinyaniru wa mwiri koguo ndugeciria uria ungihitha mwana ucio na tondu autism ni koragwo na levels tofauti ri agiko mwana waku ti extreme muno ri tageria kuhana tora uramuonithania hamwe na ciana cia icingi citai na mawathe tondu oho ni hotaga gupiki kaundu ukonaga agikorwo ni riu amwe ni makona thina wa riri wa ku interact kana guikarania na aria angi social akora ni arahura ciana ici nyingi ingi muno uria kumuhingira kana wa muiga na hau kiomba-ini kia ngukuri umenye ndarikoragwo akiona mundu maita maingi koguo mutware handu nginya arona ciana irathaka age mates ciake ona konda we hau kumonita tondu wa undu ungiuka akako ni akona in contact na maundu maria mamuthiurukiirie ndagakure na njira ya unyamu tondu ni he ndronire mwana ahingiritwo for so many years akohereirwo uguo ugire ena kakeji athondekeirwo akohwo na minyororo uroha we ta muciari ri uroha mwana mucio munyororo tondu ni wenda kumira no he ndu urariganirwo uroha mwana ucio munyororo ukamutua ta ngombo ukamutua ta ngombo no koha potential yake tondu ena potential yake muturire-ini koguo ingiuga atiriri appreciate no aciaria mwana ucio no kimurehe thino na o uria ciange maragwita mami ona ko ucio ndahotete gutamuka ageta na mami ri we niwe muciari na gutie mami ungi akona na gutie baba ungi akona we muthuri urora ugathie na kuunja ugatigira mutumia uyu mwana toni acia mwana wa muthemba ucio ndukariganirwo no uthie uhikanie na kuu uthie ukore nginya ucio riu nginya kau kena watheri ndareka atia ndaragia yeah koguo ri reke tukorwo twiki twi realistic atitikira maundu uria mari atutigakire tondu twakira ri nitugukuona mathina niguo mwiroreri wakwa ngwihoka ni watuka wa guteithika na ciuria cia nyitu uko tukirora nigetha tumenyera ungicokerio kana namba o yothe ngikorwo wititie